imagine atenie ne nyua bangi twina waka bana gitau ndagitari ni toka gwaku kunywira kuo na ni ati wewe nyuaga we woka ina ngare okolagia ngare goka ngaigira miothe hau wanyita yes tukaigira miothe ha kanyita akagothithia oguo ni wakahurithia wakarigithagio no kuna karigithio mwana uyu ungi ira ngare nake akarehe biriti akamundiria wanyita kahura iri miega ukamunengera acoka kanengera wakaba wakaba nake akanengera gitau ndagitari ni ndio ku wewe ku bana waruga sai riu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo Katatu Kihomoka ni zingo ni mix ya nyimbo methemba yothe na mwathi na mukahotwo nyimbo cia muthemba ta ucio mwathi na mukahotwo mwihakite macoka na gwikira macoya macoka ni kiria aza ni saiso mwana mwetu makongo exactly wacoka maruta na mwalimu wanyu akore mwalimu mwamaga muno arenda boys ici ni uria kao cicinaga ciuria johoro the same Bayuria Joro the same. Mugikago. No me ari wedu kina githuri gikuine na haha mbere. Na ubote kiro ya kuvira. Na uko ni mahindi matheri mo mukwanja. Maria monetwo ni uria. Saria. Ta imagine. Na mo githondeka mugacoka mugekira digisho mugaciekanya kindu gitagwo tie and tie. I'm telling you. Icio nicio mundu gwitwo F minor. Yes. Araturirikania. Na thirathio gicenjagia. Nagure ni kuratuikire andu aya hura wani makiandikirio nigetha makiambiririe gukienjoy right tando ariangi yona mbeca cia bururi ta the rest of Kenyans matiko kiingirio haha kiria I'm NGOs matiko kiingirio haha less fortunate ke wanyanyeiro matiko kiingirio au ito ri mundu agiciarirwe mundu mengai akimwamwira wa mutumia kazi weju amauga ate nago koja we kigale kia mundu rumetu no thiine waku maundu maya mangi mothe uraigua wewe mutumia ni kiuga we na reke tuthie wega ni kiuga kiuga riu kiuga ri ni kia mundu rume no riu we wacoka we mukurigana uri urakeigua ri na maundu mathiete by the macenjetie by the way tondu riu you even don't know where we are headed you even don't know who we are headed tari guthomaga story kangi gakuma na guku South Africa muthuri uragire mwana kiongi na kiri gitumi kia murage ri by the way ni gitumi fani muno ni gitumi fani and he's a gun holder na ku South Africa na wetu ikatiriri mutumia wake ri ni anyua bangi mutumia wake wa uyu muragani ni anyua bangi by the way ge kawaida ni anyua gaki bangi na ati amuhikitio akinyua ki bangi na amuhithaga ni anyua gaki bangi no murumeri ndanyuaga thigara na ndanyuaga njohi na ndanyuaga nginya bangio no anyita bele mwiruteri wira ni mwiruteri wira riu ri ni hakinyaga handu ati ni agikoo na arata na riu ni anyuia bangi kaingi na kaingi gukora ni arume riu ni akiri na mutumia ni ari na arata aria makinyua nao bangi na ni moga kunywira nginya mucio na muthurie ku no anyita riu majo mwaka kimwitikiria freedom ya mutumia riu imagine ati ni nyua bangi twina waka bana gitau ndagitari riu ni tukaga gwaku kunywira kuo na ni ati wewe nyuaga we woka ina ngare okolagia ngare goka ngaigira miothe hau wanyita tukaigira miothe ha kanyita akagothithia oguo ni wakahurithia wakarigithagio no kuna karigithio mwana uyu ungi ira ngare nake akarehe biriti akamundiria wanyita kahura iri miega ukamunengera acoka kanengera wakaba nake akanengera gitau ndagitari ni ndio ku wewe ku bana waruga sai riu no arugira hechimiwa akunywa bangi sai ista scenario no anyita na riu ni hari mwanake omwe ati ukoretwo ukifrequent kuna ni okana makanywa no anyita riu kira kiratumire orage mwanake ucio ri to ne ramuhurire rithathi ri ati ni kuratuika ati anywa bangi riria we arokire ri na aramakora hau njari mwanake ucio aramurorire kuma iguru nginya thi ati aramurarige kuma iguru nginya thi aramwira atiriri in 2 weeks time ciana ici ciaku gukorwo ikinjitha baba we no bundu ngiara rutire aramuhura igiri cia mutwe ida orale ukomuhura tondu ri oketa gwako kanjira uguo ni aroneka we undu ungi ramenya ithati undu ungi ui either ni mwaritie na mutumia wakwa mukunjeheria nigetha we acoke kuu kana tiari
ona nĩ mũhikeirie gwakwa kana nĩ mũhikeirie gwakwa tũtigetie hanini wiki kaũndũ karĩa gatiganĩte ka wiki igĩrĩ nĩ just weeks tũkorwo twatharĩka mĩkara matira nĩ ũkũmũhũra nyamũ rĩu ũkarigwo kũrĩa maũndũ maya makinyĩ kaĩ tũkinyĩte kũ kaĩ tũkinyĩte kũ niĩ ngĩrĩgĩte kũigua nginya kĩũndũ kĩngĩ ningĩ ngĩazimamani ĩno ngĩzimamani oha zimamani baithe nginya ngahauka ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ twĩ thĩ ĩrĩkũ especially niĩ twĩra nyina wa mbũrũ ta imagine gakorwo nĩ hikĩtie nyina wa mbũrũ na nyina wa mbũrũ nake nĩ hikĩtie mũtumia ũngĩ yale zimamani ilikuwa zima tigaro ngira muthenya ngiro kumara guku kira Kilifi tigaro riu ni ruri ati by the way ni makaria no ya Kilifi Kilifi utwekaga ati ni muiritu wa wira wandikirwo no anyita nake aikonivati mutumia agituika riu mutumia wake riu haha ri ni ukahikia nyina wa ngari no anyita ahikia nyina wa ngari nake akiurura na guku magacemania na nyina wa mburu nyina wa ngari akamuhikia ina ndo hikitie nyina wa ngari Anaanza mara ndio maandikithio. Ndio ngozia maandikithio ndo aya. Mama yake agauti atuike ati tuturite na nyina mburu. Akone mutumia ile hike mburu kwa ile hike. Na akoro na akoro friend ile kiasara kiro sometimes. Egazara adigo akiri ndo gutweka mundu rume. Magicira. Hano aliuka akirorera citi nawe akiro kirorera citi nani ndio ndio hikandetie ndakiro niko accuse yo ni ara accuse yo yogi ni ara muciti ni akamana ndaguonete mwina karuri mlikuwa mnaambiana nini kwani tumechukuana na wewe alafu umetafuta maboy nini unakosa what is it that you are lacking na ndio kali na ndio kagamuria ucereirwo ko kanike gikiuraga kama ito no jureria nguragia ageiganitie kana na boyfriend the boyfriend garu kebetaki girlfriend your wife you are married to your wife and your wife has a boyfriend a girlfriend a girlfriend that's a girlfriend ni na rira we guku no matungane nginya gwaku na mabate matrimonial bed na we ona athikiririo kirikia twanane rucio ngayenda atuga gate twanane ngayenda ri akagora kanyu methi Karo kodo kirita baira tawaya ali she's on to you yes well, time na unakuja saa ngapi ukamulia niki hakuna okay fine I wanted to prepare something special for you so nilikuwa nataka ndio ukiniambie ukikaribia ndio niekelee kwa jiko kana kaigwa kuria tiriri utakula nini leo inawanyita utakula nini leo wakimwira sasa ndi ngumenya ki no ndaigwa nginyumba matoke kana kama nyumba kwena ki kama nyumba kwena ki I just ask for anything yes ukamenya ucio ni munogoku mathikane era mutumia wake arore maandikithio na rigo ndirenda kuga nitwihithanire ihinda iraihu na ni undu ukoretwo uri kuo na list yo igicoke ngigwo kura kwa Attorney General uria ukona list ya aria mahikanitie tumenye no now getha tugathie kuu no ni megwikirwo nginya kibandi no thio kora kuu by the way wona maritwo ni maringana ukacoka namba cia kibandi wona nicio na namba ya thimu oria aba leo ukarigwa atiriri we ni eroi kandi G kandi B kandi T kandi Q eto ndo the maturanirwo hamwe Ero ko kapoke uria wakiro kauria riu uyu wakoma ari riu hari ayo theri mwathani riu hari ni njui haha haji asa hau haji yo ne to yo no tweherie no erori na ndo enge itagwo kiria ri na B ri na ni T na Q agito akoro amange those nyari agikorwo we ha riu ni getho gagicoka na muci akimwira nyuma kuria kwa Attorney aguri Attorney uri kukamwira uyu general kunyuma ai na dika udona ko na dona ritwo ku na dona ritwo ria kuna maundu mararigana koguo ni waingirire kiama kiu
akwira ukoretwo ukinichunguza behind my back. Akwira kwani ujui? Ai, siku hizi mambo ni mtaratara. Ni kujipanga. Si hata ni bata hivyo kushinda usikianga niko na mtu mwingine. Si unaona venye tumekuwa na peace tangu nikuwe gay. Kwa hii nyumba. Mtu vyangu. Yako. Tao kole tola dai mutiro wagari. Kegwire. Niye taraira muthenya uria ndigwa kanitha warugama ukode muhoro bugjo momwe. Urakode muna gukucindia mai. Bugjo momwe magandika turwa. Nyamo cieta kwa NCCK anga ndui. Riria muthenya uria mahoya ma turathi ma bururi marugama makodemwo. Makodemwo kwa jana makodemwo mbere ya rigiji. Makodemwo rocio. Tuigo mutongoria wa bururi augabe ndari mwena-ini ucio. Ndara support. Rigiji ndara support. Ugethie mahoya macio maria maguthio next ikoragwo ri issue. Ngwire wala tukoragwo hatukiaria nawe ati thomithia ciana icio ciakwa na thina uria wothe nduraga ngithiuruka guku utuku coka gwejeire ni ahika South Africa ti ndokiuga ona aria thomitheirio no matuike ucio igo nyumba Laizile ko rumo Ngai atuteithie. Nduraigua Ngai ateithie muno. Nduraigua kino githago brainwashing. Yes. Eguthambio tu. No nio njira ne ojaga. Andũ ebata after all mũndũ ũcio nĩ kũnogoka. Ate after all. Ate after all gũthuri. Tikona mwanela wake. Ndio yakwamba kuiga ungai kando. Auge ati Christians bakoragwo mari hypocrites. Eka niko karaini kana maramba kuhuthira. Ona maraugite Jesu ari wa mwena ucio. Ni maraugite na ndonete ciaceo. Asa. Marauga atiriri. Jesu ari wa mwena ucio. Marika gutiri mundu umbe ukihura miaka 33 na gutiri muhiki wake ungikorwo ati woikaine. Na iguru rio gwa ari na mundu etaga ati amwetaga ati the beloved what disciple. John, etagwo John. Yes. Aya no nginya akorwo he andu matunganaga mutito-ini. Na John. Ando guthiro matangiuga riu. Because they are capable of saying anything. Yes. No maririkane atiriri. Galatians I think it is 6 7 yugaga atiriri. Ngai ndanyururagio. Ngai ndanyururagio. Ugo Ngai akumbite ri. Ucoka utuika ati atire handu hakinyaga ati ukaruta nguo ciothe. Uria yani ukamuya urora wauraga nguo ri. Yes. Rwe mundu handu akinyaga ukaciaura. Nurona Ngai kuhuthira example. Oge ula ya mnyama, odira mnyama. Nyama iturutaga nguo. Athijo. Nyama iturutaga nguo. No andu magithonya guku nyimbo-ini ici cia kiriari. Itagwo cia ki? Cia gendi. Yes. No ramba kuiga indo ciothe kando. Nginya wareti nginya tha. Ugatigwo stark naked. Yes. Kwi andu maigaga riu Ngai uguo. Marikira megwikaga ri. Riu ugacoka riu ukamuharukia githemba ukiriku. Okay. But after all, in the end, yes. Ngai ndekaga atia ndanyururagio. God is never mocked. Uguo niguo Biblia irauga. Koguo na ndikuona Ngai tangihingica muno. Aca akombe uria akombire uri. Agacoka akauga ati kuma hau uriendaga andu mena nderu tawe. Te muthiage gym nao. Na wewe wi muka. Moi ma gym no kumurugira Indomine. Awina ngoma. Amuno rio. Ai maji mwoga ogamuru na murume ogi ate ni urona andu acio marugama atio ni mara mumunyana makimumunyana mena nderu eri umwete ekire midira riu ati ucio no ambuse jena asina gacuiri no ithiramu iyo ni haramu. Matienda uhoro asa ni haramu. Ithambu by the way ni magithiete na mbere na ukode muhoro ucio piyo muno anja meri thoma meta itagwo ririaga litana kwa nicio nkwara akara yari iguite guko mohoro indi tukiya tiriri maundu mangĩ ma ajabu maundu mangĩ ma magegania ati even as a country yes ati no tukinye kiwango kiu yesira ugathio rugamitio kuria kungi guothe one ati ugatuika ati gotirira inene ria bururi uyu nirio rietikiria ati magoti maya mangi mothe ciro cio thiete weheretio na ndiga gwatiriri tondu mundu ni mukristiano ri
Angĩkarũgama mbere ya Ngai ejaji ri tuge ati nĩ arũgama rĩu ejaji ũrĩa mũnene amũrio kĩũria kĩu tũrĩ na Ngai amwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtarĩ gũcokerithia maathani ndeto ĩno nĩ ndeganĩte nayo akera Ngai atĩa nĩ peer pressure yatũmire kana nĩ ma western ma peer pressure na ma western na ma NGO na ma AIDS na ma NGO na ma grants na ma grants iko nigetha na ninje kĩo na by the way reke ngure ndu yukaga tari fashion kana is fashion na by the way abite ekaguithio thukuru-inĩ mũno mathukuru kwa andu by the way ciana ko ikoragwo cietwo mbia cia kuigana kumana gũkũ nja by the way uthie ku recruit ati mwana akirikia kuingira agikinya form 2 already ni recruited na gutire kindu kingi angenda kuigwa tigo horo ucio na rigu agikinya oguo ri to twakiuga no inogoka ri mundu arere mwana wake uri oi mundu ni anogoke uri kwenda after all tugiuga atia mundu aririe mwana wake ukamwariria individually ukamwiraga uguo tiguo Ngai endete akiuba mundu rume na mutumia amwira nginya kanitha we mwenye nduthia no akurie ni Ngai uriku na igua ugu mugikorofana na mutumia waku na nyina mukorofana na ukuria eka no Ngai arakuria Ngai urari horo wake Ngai uriku ucio urari horo wake kwenda maundu ma tumarore muno